Kogi Investor ũrĩa nĩ MC na nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Rev Ben na Karangu wa Muraya. Oroho o ta ũrĩa mũkĩũĩ akoragwo e mũcirika kũrĩa thĩinĩ wa kanitha wa JCM Church. Nĩ akoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akiuga atĩ nĩ arakorirwo akĩgĩa accident na aragĩkorwo akĩhonokio nĩ Mwathani, na ningĩ agagĩkorwo akĩongerera na kuga nĩ arakorirwo akĩona gĩkuũ na maitho. Na ndeto ici akoretwo akĩrekereria kũrĩa thĩinĩ wa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, na agagĩkorwo akĩandĩka "Mwathani gwaku ndikauma, asanti kwa kuniokoa, the death was almost to swallow me today". Na agagĩkorwo agĩkĩra mbica cia ngari ĩrĩa ararĩ nayo mũthemba wa Prado njirũ, na kuonania ũrĩa gĩthũkangĩte, icicio cigakorwo cikuĩte windscreen, na kũgũrũ kũmwe gũkahana ta kumĩte, na ĩgagĩkorwo ĩgaragarĩte ĩkarora mwena wa na igũrũ. Na arata ake nĩ marakĩyumĩririe na gũkorwo makĩmũ wish pole, na angĩ maragĩkorwo makĩyumĩria kũ glorify rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũrĩa akoretwo akĩmũhonokia kumana na mũtino ũcio wa bara. Na mũndũ wa mbere gũkorwo agĩtũma ndũmĩrĩri yake nĩ Rev Ben, na aragĩkorwo akĩmwandĩkĩra: "Ngai aronire ũru mbere arakũhitha". Nake Mũthendegenya arakorwo akĩmwĩra: "na ukomteja wa pole, kawega kamwe waneka nĩko gatũma Ngai agũthare, tũũra mũno ũkenagĩre mawĩko ma Ngai, pole sana". Nake Liz Wangui arakorwo akĩmwandĩkĩra na kũmwĩra: "Ngai ndangĩreka, remember the declaration we made on Sunday as we held hands, we ũgũtũũra mũno baba". Na acio nĩ arata ake, na angĩ aingĩ maragĩkorwo makĩmwĩra pole, na kũmenya atĩ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ arakorirwo agĩthiĩ live na Karangu makĩgeria kũmũteithĩrĩria wagĩrĩru wa event yake ĩrĩa ĩgagĩkorwo mũthenya wa Sunday, na marakorwo makĩmũteithĩrĩria gwetha mbia ngiri 70 nĩguo akorwo akĩhota kũhaya system cia gũgĩtũmĩka mũthenya ũcio. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ gũkorwo akĩhonokia Kogi Investor, na nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo watch my channel. Ĩngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũhitha subscribe button, na arĩa maragĩcokereria rĩngĩ nĩ thengiũ mũno, nĩ ndĩmwendete. Tũkorwo tũkĩonana in the next video. Bye bye.